Kotini. Ati mimi nimewauliza, hamutaki tufanye housing, hamutaki tufanye digital jobs, hamutaki export of labor. Mpango gani muko naye? Nĩ President William Ruto ũrĩa wambĩkĩte icera rĩake kaunti-inĩ ya Meru kũrugũria tabarĩra ngũrani cia thirikari. Kama mnasemaje, wingwana wa Mutuati? Hiyo kazi iendelee. Nĩ gũkũ kũrĩa oete mweke ũyũ na kũruta mũkana kũrĩ arutani a thukuru cia JSS arĩa makoretwo makĩingata arutwo na kũmetia marĩhi ma mathomo, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo maya. Kuna waalimu wachache ati wameenda kuambia watoto wa JSS ati warudi nyumbani, ati serikali haijaleta pesa ya kusomesha watoto wa JSS. Mimi nataka niwaambie mchana mapema nikiwa hapa Kiutine Meru, serikali ya Kenya tumetoa 7.4 billion pesa ya serikali kusomesha watoto wetu wa JSS. Akĩaria arĩ Kiutene kaunti-inĩ ya Meru, Ruto nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria birioni cia kinya o 7 cia gũkinyanĩria mathomo maya, akĩũria arutwo arĩa maingatĩtwo gũkorwo magĩcokereria mathukuru. Kuna mwalimu anaruhusiwa eti kuuliza pesa kutoka kwa wazazi kwa masomo ya junior secondary school. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasema hivi, kila mtoto wa Kenya mahali popote walipo waende shuleni kuanzia kesho. Wale waliorudishwa nyumbani ati hakuna pesa ya serikali, I want to confirm the government of Kenya has released sufficient resources to all our schools. Oho President thengia wa gũkorwo agĩtũngio mbũkĩrĩra kumana na tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi, nĩ augĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩ nyegenyo na ndĩrĩ hĩndĩ tabarĩra ĩno ĩrĩcoka na thutha. Have a deliberate plan on how to transform our nation, and no amount of court cases is going to derail our plan to change Kenya. Na kuona gũkũ nĩkuo ndeto ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie ngwatĩro ya njũragano cia mwandĩki wa nenda-inĩ Daniel Muthiani na rĩtwa rĩngĩ Sniper, Ruto nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra arĩa makorirwo magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ nĩ mahĩtanwo nao na gũtũngio guoko kwa watho. Kijana, serikali tumeamurisha mpaka wale walimuua huyo kijana wapatikane, ndio wapate adabu ya sheria. Mambo ya wananchi kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Ruto nĩ akumagarĩtio nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ yake arĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie mbara ya itoi cia ũici wa mahiũ mwena ũyũ. Mimi mwenyewe nimeongea na huyo county commissioner, nimemwambia mimi nakuja hapa na ninakuja kutangaza afike hapa siku ya Alhamisi, and within 3 weeks tunataka hiyo wezi wa ng'ombe walie kama panya, tukuja tuwaokoe. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Nao.